Aya, mwĩroreri wa Mũthingi TV, karibu sana. Nĩ tabarĩra ĩngĩ ya Ngatha Citũ, nĩ weekend ĩngĩ ithuĩ nawe tũragĩkorwo tũgĩcemania makĩria tabarĩra ĩno itũ, harĩa tũkorwo tũkĩaragĩrĩria maũndũ marakoniĩ society kana maũndũ mothe maratũkoniĩ ithuĩ nawe. Karibuni sana, tũgakũnyita ũgeni gũkũ kwa Mũthingi TV. Nĩ rĩakwa ngĩatĩka Wambui wa Njao. Na niĩ ngetwo Bilha Nyagũthiĩ. No ririkane no ũkorwo ũgĩtũ follow, ũgĩtũrũmĩrĩra nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, Mũthingi TV mwena wa YouTube, TikTok na Facebook. Yes, nĩ mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, ndĩrenda kũmenya atĩrĩrĩ, kana tũrenda kũmenya atĩrĩrĩ, ithuĩ nawe rĩ, mũndũ agĩrĩire gũkorwo gũtiga gũikara kana gũkorwo rungu rwa mũciari akinyia mĩaka ĩigana? Wetha icio ũguo rĩrĩ, Ĩyo nĩ ũguo njũru. Rĩ, na mĩaka ĩyo wĩnayo, are you still a child to Yes, your very. parents? I'm still a child, mami. I'm still a baby. Still a baby. I think matirĩ mĩaka, ĩtirĩ kĩrĩa ya gũkĩa. Mũndũ ndatiga gwĩtwo gũtuĩka mwana wa aciari ake. Na noguo na mamu wanyu igua agĩkwĩra atĩrĩrĩ, kana nĩ ũnenehe, kana nĩ ũke atĩa, kana Ũrĩ nĩ o ũraihe, mwana ũrĩ o mwana wakwa. wakwa. Yeah, But nĩ definitely. hakinyaga handũ ũgakinya, in as much as ũrĩ o mwana wake rĩ, nĩ hakinyaga handũ ũkenda rĩu kwĩyeherania nĩgetha ũthiĩ ũkambie gũcaria mũtũrĩre waku. And I feel like at your early, maybe 20 20, nĩ ũkinyĩte wa gũkorwo ũkiuma kwa mũciari ũgathiĩ kwambia rĩu gũikara mũtũrĩre. In as much as ndũrĩ fully independent, nĩ wagĩrĩire gũkorwo rĩu ũkĩambia gũkorwo nĩ ũramenya gwaku nĩ gwĩkagwo, nĩ gũbangagwo ũũ, gwaku nĩ kwagĩrĩire gũikara ũguo. I think 20s is a good age ya kwambia kwĩikaria. Early 20s, when you say early 20s, ũramaanisha mũndũ wothe ũkinyĩtie mĩaka 20? Mũndũ wothe wĩ 20 kwambata rĩ, ũcio nĩ mũndũ wagĩrĩire kũmenya gwake nĩ kũgũragwo cumbĩ. In as much as I think 20, at 20 mũndũ probably campus, yeah, mũndũ 20 campus. Second year ish, third year, hau But ũguo, kĩndũ ta bado kĩu. Of course ndaraikara na aciari, araikara probably moko, maybe aciari magĩikara kũraihu kana But I think majority ya andũ from the age of 18, mũndũ athiĩ cukuru, campus, college, whatever, makoragwo makĩikaria, tondũ andũ aingĩ. Aingĩ metagwo cukuru kũraihu na mĩciĩ, na nĩwona ndũngĩkiumaga Garissa ũkainũka Nyĩrĩ. But You kwĩna can't do mũndũ, that. there's someone who kaba ararĩa gĩthiĩ no athiĩ kwao. You know there's that warmth ya gũikara kwanyu. Tau thaa ici ona nĩguo ndĩrakwĩraga, I think nĩ ira ndĩrakwĩraga, thaa ici ingĩgĩa opportunity ya kwĩrwo njoke gwitũ, me I would gladly do, tondũ hey, it's hard being alone, it's hard being an adult. Being adult. But I feel Rĩa like mũico, rĩa mũico warĩire irio maita matatũ, breakfast, lunch na supper, yarĩ rĩ the last time? Ndũkahenanie. Rĩrĩa ndĩ off, rĩrĩa gũtarĩ handũ itarathiĩ, ndĩ mũciĩ o ũguo rĩ, ngũkĩima irio nĩkĩ? Yet ndĩnacio. When was the last time Yet warĩ off? ndĩnacio. Hey, last Sunday, if I may Thank you very say. much. Na ũmũthĩ? Sunday. Na Ũmũthĩ ũmũthĩ kwĩ nĩ Juma rĩ, ũmũthĩ kwĩ Juma rĩ, ũguo wĩna hakuhĩ wiki ng'ima. Ndĩna hakuhĩ rĩu wiki ng'ima itarĩte maita matatũ wega. Na rĩrĩa mũciari, rĩrĩa wĩ kwanyu rĩ, wĩigua tekĩra ca ĩkĩra irio, nĩ ũrĩaga, ũkoraga rũcinĩ nĩ ũrarĩa na ũkegagũra, ndũrenda kũmenya kũrĩa mũgate umire kana kũrĩa kĩrĩa kĩrarĩo kiumire. Yakinya thaa 4 rĩ, probably kwĩna matunda. Probably kwĩna Maembe matunda. nĩ mũthire na kũu Yes, kĩanda nĩ mũtuire. mũtuire. Aya, ĩgakinya ranji, ũkerwo nyagũthiĩ ambata ũkarugage. Ndũrenda kũmenya kũrĩa mũtu umire. Niĩ bata kana nĩ nduge. We bata nĩ nduge. Ndũrenda kũmenya kana kwĩ maguta, kana kwĩ ngasi, kana kwĩ ngũgũ, ndũrenda kũmenya. Yakinya thaa 10, gwitũ nĩ manyuaga cai wa thaa 10. No nginya. Mũkanyua cai na no nginya ũkorwo na gakĩndũ narĩ narĩ ga gũgĩikũrũkia. Gakĩndũ nĩ irio iria itigarire ranji? Ĩĩ, ona kana keki. Ĩhĩ, keki gwitũ gũtirĩ, nĩ irio cia ranji iria itigarire na kũu ũguo. Aya, supper ĩgakinya maybe thaa igĩrĩ-inĩ, 7:30 mũno, tondũ gĩcagi ndimenyaga thĩna wa gĩcagi ũkoragwo wĩkĩ. Mwamba ikuharĩria supper kwanyu thaa cigana? 11. Mũkorwo mũrĩ acerere. Gwitũ gĩkinya thaa 10, okorwo mũtirĩ mũrambia kũharĩria, nĩ igua nginya threats ikĩambia kuma, mũtigakĩruge, ĩ baba wanyu oka rĩ, oka ndagũka mũtambũrũki magũrũ hamwe nake. Ũguo thaa 10-inĩ nĩguo mwambagia kũruga, mũkĩruga cai rĩ, ũmwe akaharĩria supper kĩndũ 7:38 nĩguo mũrarĩa, ũkarigagwo na ndũigua magĩ complain makauga gũtirĩ. Guka witũ tene anjĩraga atĩrĩrĩ, ndigĩkomire rĩu, ti thaa 2, ti thaa 3, nawe nĩ anyuire cai, ambatĩte kũhingũra nduka. Ahĩtũkaga akĩnjĩtaga akanjĩra atĩrĩrĩ, koma biũ nĩ ũgokĩrio nĩ maku. Rĩu nĩ marĩkũ magũkĩragia? Nĩ makwa. Mami witũ atũraga augaga Mangiĩte atĩrĩrĩ. ũru mũno. Mami witũ atũraugaga atĩrĩrĩ, komai biũ waiyaki wĩrĩ ĩkĩhingagwo thoguo ahĩtũke nĩ ũrĩa akĩrĩ mũnene, ĩ rĩu bara yahingwo Nĩ ũrĩa mũtongu. Nĩ ũrĩa mũtongoria. Ĩ, kana ngasi mwakĩrĩria rĩ, ũkaigua hũthĩrai biũ, baba wanyu ndakĩmĩhuhaga ĩkaihũra. Ĩgwĩkĩra cai cukari But what mũingĩ. was wrong with the parents though? Nĩkĩ kĩarĩ thĩna nao? Because they can feel the pain and the struggle ya kũgũra indo ici na gũkũmĩkwo, you have a beautiful life, a decent life. Cai ndũkagĩa cukari, we wona cukari rĩ, But iciko was it ti necessary igĩrĩ. gũka na kĩrĩa mani That gũkwĩra was their way of saying it, although it's in a bad way, atĩ no ndũkahe matiarĩ mbũri na kĩrĩa, njĩra nĩkũmenya kũmĩtwara ĩngĩ. mũkawa. Ndũkahe mbũri maĩ nĩ ũka kũmĩtwara mũkawa. No ũhũthĩre mahiga ma rendio nĩ ũka gũthomera baba wanyu mohoro. Ĩkũraria thitima ĩrĩ oni. Thitima ti baba wanyu wĩkaga atĩ kũrĩa ũthiaga Ndakĩrĩ gwa kũgĩra. Kenya Power. Ah. Nĩwe mũnene wa Kenya Power. But I feel pia rĩrĩ, the moment wathama, the moment wambia gũkorwo wĩ reke ndĩmĩte independent, yeah? Independent in a way rĩ, it brings a lot of loneliness. You think so? Yeah, it brings a lot of loneliness tondũ rĩrĩ, the kĩmera kĩu wa shift from kwanyu nginya gũikara wĩ iki, no ambagia gwĩciria Ngai rĩu yu nĩ mena ng'ani, you know, rĩu kũi mareka no na mami witũ rĩu ona thaa ici nĩ hĩndĩ areka nĩ ta kĩrĩa nĩ ta high school rĩrĩa watwarwo high school boarding rĩ, nĩ waikaraga ũguo ũkambia gwĩciria atĩrĩrĩ, Ngai rĩu gwitũ thaa ici marĩte chapo, rĩu he hĩndĩ ndĩrarĩire chapo ndĩraremwo kũnina because it's, I think it's only food that andũ aingĩ high school matonaga. Niĩ ndiũĩ kana nĩ gũgĩikara mũtũrĩre wakwa wothe ndĩ wika part of it, tondũ nĩwona aya angĩ makĩrĩkia cukuru nĩ ndatigirwo. Ndirĩ ndaigua ndĩ lonely. Actually, I find it more comforting. Ndikĩũĩ kana nĩ nginya personality ya mũndũ, because for me niĩ nĩ nyendete gũikara ndĩ wiki. Niĩ ndirĩ nda feel the gap ĩyo atĩ ngaigua ndĩ lonely. Yes, I miss them, but I wouldn't call it being lonely. Niĩ ndiguaga ndĩ lonely. I think me most of the time re, I find myself missing my mother so much. Nĩngwĩraga I had a lot of nini growing up, so harĩa tuokire kũiguithanĩria rĩ, as in tutia, okay, we were not in bad terms, but the moment tuokire gũkorwo my she's my girl, I'm her girl, that relationship rĩ, nĩ njũkaga kũrigwo Ngai rĩu the moment o tu rĩrĩa ndatuĩka my girl nĩguo tũroka Rĩrĩa wagimara. Exactly. So rĩmwe nĩ njikaraga ũguo ngaiga, ah, arĩ koe haha ma tũngĩrĩte story, afu you know my me and my mom, ai niĩ nĩ tũheaga mũcene mũcene ĩkũgũtha no ũguo. So most of the time nĩngoraga rĩrĩ, nĩngoraga nĩ ndĩramũ alafu ũgakora ũrĩa twanguroire up rĩ, rĩu niĩ na brother ciakwa rĩ, maingĩ nĩ marĩa tũtacemanagia because ũgakora atĩrĩrĩ, niĩ ndainũka rĩ, aya angĩ me cukuru, kana mũndũ e cuguri ciake, aya makĩinũka rĩ, niĩ ndirĩ kuo, probably maybe nĩ njokire wĩra kana probably nĩ ngĩire mĩhang'o. I think most of the time rĩrĩa tũcemanagia twĩ ithuothe no nga December na maingĩ ona ti mũno because you find o mũndũ rĩu gũkũra nĩ cuguri ciaku nĩ nyingĩ, nĩ nyingĩ. Niĩ hakwa ti atĩ ndimamicaga ama anything, I miss them, no niĩ ndirĩ ndingiuga, siwezi kaa hivi chini niseme ati gũkorwo ngĩikara wiki rĩ ati I've been lonely. No, for who? You know, I think for it's a you, very comfortable life for me. For you, I think you love being alone, like totally Yes, alone. of course. Hey, me sometimes it's hard being like alone. Hey, nĩ nyendaga Niĩ ona tiga no harĩa atĩ gũtuĩkaga in life definitely you need people. Niĩ ko mũndũ no akorwo akĩhota nona andũ Gũikara arĩa wika. nona tũbica tũrĩa wonaga social media atĩ a cabin in the middle of In the middle nowhere of nowhere wĩna tu wifi ĩ kana ũrĩ ona kĩrĩa na ũrĩ ona irio gabuku na gabuku ũguo, that would be me. Hey, Yes. niĩ no nemwo kidogo. In as much as probably okay, ndirauga atĩ gũkorwo wĩ iki like totally you are alone atĩ that's mean loneliness, but for some reason nĩ enjoyaga the people being at Oh, least so yeah, yeah, with no people ti ningĩ and mũndũ atĩ everything. From out there okorwo nĩ mũndũ witũ. Actually, if I would be able to work in a ngarutaga wĩra ndĩ wiki, like you see, I'm one of those people who can work e wika as long as nĩ kũrĩ andũ ũngĩruta wĩra nao nĩ marakũhe pressure, Mũno but as juu. Long as ingĩkorwo nĩ ndĩraikara wiki and I'm doing what I'm supposed to do, Kĩndũ that kĩngĩ would be a mica very comfortable life for kĩndũ me. kĩngĩ micaga gũikara na aciari rĩ, nĩ ta tondũ menya indo ikĩgũrwo we ũkoraga nĩ ciagũrirwo na we no kuga. My mom was Cukari giving me a very good nĩ ũthirire. example. Aheaga very good example na rĩu rĩ, thaa ici ũguo rĩu gwakwa Akanjĩra atĩrĩrĩ, thaa ici nĩ ũhũragĩra ũkanjĩra ndũrĩ thabuni, nĩ ũhũragĩra ũkanjĩra atĩ maguta nĩ mathirire. Niĩ no nyende kũmenya kana ũikaraga ũrũngiĩ kana ũikaire thĩ. Ĩkiranĩtie rũthingo-inĩ. But wĩ mũciĩ rĩ, ah, mama ũtirĩ thabuni. And then thaa ici ũrĩa wĩ mũnene rĩ, ndũ expect atĩ thabuni nĩ ũgũthira wambie kwĩra mamu wanyu atĩ kĩrĩa. Thaa ici nĩ matũtũmaga nduka, mamu wanyu nĩ agũtũmaga nduka atakũnete mbia? Thaa ici ũguo wĩigana we. What do you mean? Yani nĩ agũtũma akakwĩra ta thiĩ woe kĩndũ kĩna handũ fulani na nakũnengera mbia, it's you ume na kĩrĩa yaku tondũ wakĩnenehire. I know, but let me point out, you see, for my mom, angĩkorwo nĩwe ũrenda kĩndũ rĩ, and you have not offered kũmũgũrĩra rĩ, nĩ egũkũne mbeca akwĩre atĩrĩrĩ, ke 200 thiĩ he guka ĩ, ũmwĩre Ũndehe ndĩrenda kĩna. Kĩna na kĩna. Ndirĩ ndaigua, okay, hau nginyĩte rĩ, ndirĩ ndafeel atĩ nĩ andũma ndarĩ na mbeca and then I'm being forced gũcoka mũhuko atĩ ngũre kĩndũ, no. Nini depends nĩ kĩ, ah, korwo nĩ No. kĩndũ gĩa kĩndũ ta maybe rĩu No angĩkorwo rĩu nĩ ndĩra afford rĩ, ona ndũngĩigua no. Yes, no ndarĩ ani put in a position ya atĩ nĩ andũma ndarĩ mbeca na ndikũofete, ndikũmwĩrĩte atĩ anga kĩ. Na kwĩna No. aciari makoragwo ũguo, the parents who just magũikara ũguo meterere ũmatwarĩre, as in, okay, ti ũru gũgĩtwara, no rĩu rĩ magũtũme makwĩre thiĩ ũgĩre kĩna, na hĩndĩ ĩyo rĩ, the kĩna kĩrĩa ũragĩra we mwenyewe rĩ, ndũrĩ ndũkinyĩtie nginya ũhoti hau, na the moment waga rĩ, ũgatuĩka mami njũru. Ĩ ũgatuĩka ĩ ona ndekaga na nĩ andĩkirwo anga kĩ. And this is where parents go wrong. I feel like most of them, this is where they go wrong. Nĩ maikaraga ũguo mageciria probably ndũ ĩ mwana wake onokorwo ti mũhikanu kana ndahikĩte rĩ, nĩ metenaga mũno gũtarĩra kũrĩa mbia ciaku ireka atĩ irathiĩ. Irathiĩ, ĩ. Kwanza mangĩkorwo makĩmenya the amount of money you earn, nĩ mageragia nginya gwĩka mathabu, ĩ kaĩ ũrekire atĩa na mbeca? Mweri anga ũyũ kĩ. Warĩhwo cigana, ũrarĩhire nyũmba cigana? There's a counselor arĩ around 60s, oririe atĩrĩrĩ, na rĩu tondũ wĩna mĩaka 60 rĩ, na no ũraruta wĩra rĩ, na ciana ciaku nĩ nene rĩ, nĩkĩ gĩtũmaga ũrute wĩra? Augire atĩrĩrĩ, tondũ we ndangĩikara mũciĩ aikare ũguo atĩ I expect ciana ciake nĩ ikũmũhota, because even at her age ena mabataro ma Make, make. Yeah. Na ikara ũguo atĩ erorere ciana atĩ, oh, you know my son ekwanga arutaga wĩra kũ, nĩ agũkorwo akĩnjĩkĩra, ona my daughter ona ekaga nĩ agwĩka ona no augire we athiaga kũruta wĩra tondũ nake ena mabataro make na ciana ciake itingĩhota kũmũiga ũrĩa we angĩiga. There's something that my mom always says, especially rĩu rĩu andũ rĩu mathiĩ, you know, there are people who expect that ciana cioka Nairobi rĩ, moka gũthũkũ of course moka gũthũkũma, but they expect that people get money instantly. Akorwo he kĩndũ mwitũ nake atũraga augaga, ndangĩikara ũguo atweterere. Yes, nĩũĩ, of course nĩũĩ he kĩgĩna kwamũkĩra, you know, for appreciating them na kĩ, but ndangĩikara ũguo wĩigua kwĩra atĩ ũmũthĩ ndĩrenda, nĩ wewe mwenyewe wĩĩre. Na ũngĩkaigua agĩkwĩra ndĩrenda, ũkamenya ndarĩ kitu biũ ime biũ, pressure na ndarĩ na nĩ aragĩa akinyĩte umĩrĩro. Mũico. Exactly. Yes. No atwĩraga atĩ gũikara ũguo atĩ atweterere tũmũrehere irio, tiye anjĩra reke ngue na gacembe gakwa, no ndathiĩ na gacembe nĩ nguona twaru, nĩ nguona kĩna. Niĩ one thing I've always been grateful for nĩ gũkorwo na very, I can't even have the right words to describe my mom, mũndũ ũtarĩ nginya wa gũ pressure, oh, sijui nini nini, anga ndũ anga Ngahika. Angeka anga rĩu nĩkĩ ũreka, anga rĩu anga ndũnainũka kũrarĩ, anga nĩ holiday rĩkũ ĩrahĩtũkire? Kwĩna holiday? Like any ĩno yarĩ ya kĩrĩa, there was a holiday Oh, in kĩrĩa June. Madaraka maya. Yes. Madaraka, yeah. Yeah, anga ndũnainũka, anga ona rĩu rĩ ndirĩ gacukari no. I think rĩ, we have had parents who I think magereire maũndũ maingĩ such that they don't see a lot Na of makĩiganĩra. Exactly. Nĩ moĩ nĩ kwagaga na nĩ moĩ nĩ kũgĩaga, so o harĩa agũkorerera e comfortable. Agakuoerera hau. And then you see ta rĩu thaa ici rĩ, nona, you see, like, right now venye ũgeretie kũ make strides cia kũgeria kũgeria we gwĩthondeka in life, nona thaa ici if you would go broke, and God forbid, ũcoke gĩcagi, trust you me, Ngai ũngĩgacokia nditi ya kuma gĩcagi ũcoke ningĩ, it takes you time, because one, I feel like mĩciĩ nĩ ĩgũtũmaga ũgĩe na ũkorwo comfort zone-inĩ yaku, like nĩ ũkinya handũ ũkona, ah. Rĩu ngũthiĩ gũteceka ũrĩa ma ndĩratecekeire And then you Nairobi. See, at home you are eating, you're sleeping well, you're doing anything you want because no one is telling you not to do, tondũ nĩũĩ aciari the moment especially ũkũ Ũgũcoka ũgũtirũka hanini ũcoke mũciĩ, they tend to understand you a lot. And take Nginya care nginya of you. gũgũkua na kĩrĩa mani ĩta kana. E, nginya waikaikara ũkerwo atĩrĩrĩ, ta nyita 500 ĩ, nĩ njũĩ ndũikaire. Ĩ, Ũtanjĩra kana nĩ ũgeciria ũcoke. Ndũngĩcoka. Ũngĩcoka gwĩka atĩa? Ndũgũcoka by the- Ndũgũcoka, ona Nĩ ũrĩonaga waikara like ũkahũrĩrwo thimũ ũkerwo na tũre ah ikara ndingĩhota. Ikarai naguo. Niĩ ndĩ kũraihu. Ii, ndĩ kũraihu mũno. I Ndingĩoneka. think home pia it nini it nĩ kũlimitaga we kũ grow. Yeah, true. Nĩ ta rĩrĩ, let me give you a scenario ya rĩrĩ. Nona andũ aya makoragwo na broti ciao Nairobi gũkũ. Nairobi mũndũ aikaraga kwao. Do you know how hard it is for them? In as much as it's good, na ona ithuĩ tũtingĩthũra na gũtirĩ mũndũ ũngĩthũra, but I feel like mũndũ ũcio angĩkauma kũu athiĩ komborere nyũmba yake handũ ye araruta 10,000, 20,000 ũguo mũico wa mweri akerĩhĩra nyũmba, Nĩ akarigwo. Nĩ akaigua Atĩ nginya mũrĩha nyũmba cigana? taborwo. 10. Mm, mũndũ ũyũ nĩ amenyerire nyũmba ndararĩha, hiyo nyumba ni yao. I have a friend. Let me give you a very good example. I have a friend. A friend, rĩu friend ũyũ nĩ arĩ ka brother gake. The brother akoragwo e kĩrĩa-inĩ, akoragwo e mbirarũ. Rĩu rĩ, kũrĩa apostĩtwo rĩ, apostĩtwo kũraihu na kwao. But rĩu nona they have nĩ marĩ broti. Brother yake amĩkaga sure o ũtukũ kaba akinya thaa 8 no acoke kũ? Ndagakombore o ndakaigua ruo. Ndakaigue Ii. ruo na hĩndĩ ĩyo menya nĩ mũhe nginya nyũmba, nĩ mũhe nyũmba nĩ thirikari, but ndarenda ũguo, endaga kwao. Moragia Ũngĩigua atĩrĩrĩ, moragia atĩ rĩu ndĩrathiĩ gũkombora nyũmba ĩngĩ na kwĩna nyũmba Nairobi. Gwitũ. Eragwo atĩrĩrĩ, ndũkĩreke basi angĩkorwo nĩ ruo ũraigua rwa gũkĩrĩha nyũmba rĩ, ndũreke basi ĩ tũgĩkũrĩhĩre kũu rĩ, nĩgetha ume gũkũ ĩ, tũnengere mũndũ maybe tenant ũrenda nyũmba ĩhĩ. Ndĩkaneanwo. Ndĩrenda kũu ma kaba inũke thaa 8 oke amũgũthagũthire no ararĩ kuo. I think pia nĩ rĩrĩ nĩ ũtaraga ithabu ngambia nĩ ii, 10,000 ũkona Ngai akĩrĩ gũburwo twendi ai nĩ gũburwo mani na kwanyu the same space, okorwo nĩ ta one bedroom kana nĩ two bedroom, the same space ũrona na ngiri icio 20 kana 25, it's the same space ũraikara kwanyu bure ai ona ni nĩ ngũikara kuo anga. But in as much as we would all want that, but there's beauty and kĩrĩa ya kwambĩrĩria from scratch. Mũndũ nĩ ũthiaga handũ ũguo ũkarũgama ũkarora ũkauga yenyewe, yeah, I did nĩkĩo something, handũ. Yeah, I'm proud of it. I was thinking actually juzi, ndeciragia rĩrĩ, ingĩgakinya hau thaa ici hau nginyĩte rĩ, ndĩambagia kũrora ngĩambia mũtũrĩre rĩrĩa ndambirie mũtũrĩre, you know me, ndambia gũkoma thĩ. I slept, ndakomire thĩ for quite some time. Rĩu ũmenye hakiri nĩ ciakwĩraga ũmenye wĩthĩ nĩ ũrabatara kwambata, wĩthĩ nĩ ũrabatara kwambata. So looking ngĩrora kuma hau nginya rĩu harĩa nginyĩte, ndikinyĩte harĩa nyendaga, but the strides ta njĩra gũkorwo ndĩ o mũciĩ bado ndingĩkoretwo na kĩrĩa ĩrĩa ya gwĩciria Niĩ atĩrĩrĩ, ndĩrakwĩra ingĩkĩrĩrwo kamuvi ka harĩa nyumĩte rĩ, from the first house ndaikarire nginya harĩa ndĩrĩ, I think I would cry. No njikare ũguo, I would take a moment njite rithori. Niĩ ndĩrecirĩtie kwanja ndĩronaga rĩrĩ, ndĩrona ka mattress harĩa ndarekirie and ngĩingĩra kũu rĩ, I went with a lot of, ndikũmĩta bitterness, but it was kĩrĩa tondũ there are messages I got ĩndĩ tondũ no ndikwĩra harĩa mbere nĩ ndambire gũikara na cousin yakwa, the things I saw, and yuga tu reke ngome thĩ tu nyambie na hau. Ũndũ no ũrĩa ũtarĩ mwambie. Yes. Ũndũ no ũrĩa ũtarĩ mwambie anyway. Ai atĩ nĩ ni ndakũra ndathama na rĩngĩ ai the, oh, no, you see, the moment you give you put your mind that I'll grow, You will definitely the moment you grow. Put your mind that this is exactly what I want, ĩ atĩ nyũmba o mũndũ nĩ ũkoragwo na kĩrĩa nĩ ũkoragwo na mbica ya ũrĩa wendaga gũkũra ĩ na ũrĩa nyũmba na yaku na wendaga nginya kamũtaratara ũngĩenda gũfollow nĩguo ũkinye harĩa ũrenda. Nĩona TV ndĩrenda inch fulani, gĩtĩ ndĩrenda gĩikarĩte ũũ, nyũmba ndĩrenda ĩna plant ĩhana ũũ, bedroom ũguo. You see, the moment you have a plan, nĩ ũhotaga nginya we mwenyewe ku work on the things you really want to have. I once had a boss waugaga atĩrĩrĩ, we nĩ athũire negativity, ĩ atĩ nginya customer wake oka atĩ no negativity, atĩ Ngai ũrendia goro ũguo, ma nĩ ngũhota, augaga we anachukia hiyo mentality. Na augaga atĩrĩrĩ, we nĩ ageragia nginya agĩkwenderia, arakwenderia na positivity na akageria gũ spread those positive vibes even to the customers, tondũ ugaga gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta negativity ĩyo. The negative energy ĩkoragwo ĩrĩ contagious, ũru mũno. Na nĩ ũkoraga rĩrĩ, the moment mũndũ oka na negative energy rĩ, we ona ũtauma na ũru, Nĩ ona ũmĩgĩaga. Ona ũtauma mũmboweku, ũgakora, ah, ĩ customer ũcio anjĩranirie atĩa, ĩ augire atĩa? No ta rĩrĩ, nĩ ũrĩ waikarania na mũndũ ũtarenda kwaria? Rĩmwe rĩake. Ũiguaga nawe biũ rĩu ndũrenda kwaria. Biũ, nginya kwarĩria ũkona ai, aranjĩra ũguo nĩkĩ? Anjarĩria nĩkĩ na nĩ egũkirĩte? There was a challenge ndonaga TikTok, andũ makiuga atĩrĩrĩ, you see, nĩgetha Ngai akũrathime rĩ, can you talk about the positive things in your life? Tiga kuona atĩ nĩ ũrwarire, aca, tona atĩrĩrĩ, handũ hana nĩ ũragwĩte, ũraregire gũtihio nĩkĩ? No wagĩa kahoma rĩ, no ambia kwĩra Ngai, ĩĩ, ona ndũnyendete rĩu, no ũrĩa ndĩrahuhia. Mweri ũyũ ndĩrarĩ na homa, rĩu nĩ a week. Yacoka. Ĩwĩka, just give yourself a week, o hĩndĩ ciothe ũraria positivity in your life, like ũkĩra Ngai, nĩ ũmũthĩ nĩ ndatihio, probably he mũndũ ũnjĩrire kĩna, no ndĩragũcokeria ngatho tondũ nĩ njemanirie nake, tondũ nĩ atũma ngũre. I know it's hard, it's Yeah, hard, it is. but the moment waikara ũkĩraga Ngai, nĩma ũcio nĩ anjĩra ũguo na nĩ ndatihio ngoro, no nĩ ndamũrekera, ũyũ nĩ augire kana nĩ ekire kĩũndũ fulani, nĩma nĩ kĩũru na nĩma nĩ kĩanjiguithia ngoro ũru, no nĩ ndamũrekera na nĩ thengio nĩ gũtũma njemanie na mũndũ ta ũcio. The power of thanksgiving and the power of positivity. I feel like we all talk about forgiveness and everything, na twĩragwo yes, we should forgive, na ndirĩ na thĩna na gũ forgive, but I just wish we as humans, we would understand how hard it is to forgive. It's so hard, but eventually you have to do it, tondũ nona ndũgũgĩtũra o ũguo atĩ atĩ ndũgũtua ũkuanĩtie kĩũndũ kĩmwe. Ona ndũngĩtinda ũkuĩte kono ko mũndũ nĩ akuaga rĩ, maũndũ marĩa wanahĩtĩrio na ũkeranio nĩ mũndũ rĩ, I don't think ona nĩ tũngĩaranagĩria gũkũ Kenya. Tũngĩatihanirie tene, ĩkũragana. Biũ biũ biũ. But biũ, biũ. Again, nĩ njũkaga na nĩkĩo ndindangĩkwĩra atĩrĩrĩ, the things, ũgĩka ũndũ rĩ, tambe wĩyũragie atĩrĩrĩ, niĩ ingĩkĩrwo ũguo rĩ, ĩ niĩ rĩu niĩ rĩ, How would I feel? How would I feel? Na the moment mũndũ akwĩra ũndũ kana ũgĩthiĩ kuga ũndũ rĩ, ũkeuria atĩrĩrĩ, ko nĩwe wauga ũguo, kana hihi ko nĩwe wera ko nĩ ndera mũndũ ũngĩ ũguo rĩ, would I be at peace? Angĩaũkua atĩa, with Yeah, myself? with Yeah, myself, true, yeah. But andũ aingĩ rĩ, I think humanity, ũguo ndindangĩkwĩra, humanity thaa ici nĩ yathirire andũ. People are not But human really- anymore. I think the moment harĩa tũkinyĩte rĩ, as a nation, I think andũ, they don't care about other people. That's unapatanga Marĩ oho nĩ ũndũ wao. Ndĩronire ta rĩu rĩ, in as much as people are beefing na borithi, tũtikwarĩria ũhoro ũcio mũno, as much as people are beefing with police, he mĩhaka tũrakĩra mũndũ rĩ. Rĩu ta rĩu niĩ, for example, ndĩna tuoko brother mũthigari, nĩ akua brother ũyũ, ona mũtiramũĩ. Never even met him in the line of duty. Ĩ ũgĩtuĩke nĩ ũrakĩhũrire andũ kana kĩ, we mwenyewe ndũram, ona gũtirĩ mũndũ wanamũmenya, nĩ hĩndĩ mũramũmenya tondũ nĩ ndamũpost, probably nĩ ahurũka. So hene hega he vibes andũ maratũma, and they are not good vibes. I Atĩ told you- aregũthithiria ngaworo arahurũka. I told you, in Kenya, and sorry to say so because it's the truth and most people might disagree, we don't use social media, we misuse it. I think twaingĩrire social media hakuhĩ kila mũndũ, koraga rĩu we ndũrĩ wathoma comment, ũkarigwo biũ biũ ũyũ mũndũ na nĩ ithe wa mũndũ, wamũrora wega biũ, Nĩkĩ arakwĩra? na ĩtanĩtie nginya nga sijui John babake sijui nani. Babake. Ũgĩcoka gũthoma comment ĩyo ũkaringwo nginya nĩ tha. Ndĩronire rĩrĩ, there's a certain school mararĩ na kĩrĩa, mararĩ na talent show. So that means ciana icio rĩ, mwana ũcio athiĩte mũno rĩ, no nge 16. Can you imagine a whole parent, mũciari mũgima, ĩ baba wa mũndũ, because it was a girls' school, akiuga we no ati ona no ende mũirĩtu ũcio nohwo ohwo. Ũkarigwo atĩrĩrĩ, are we living na pedophiles? Because ta njĩra we mwenyewe nĩ wĩ mũhika, ũhikĩtio nĩ mũndũ ta ũcio. Oh, yes. Yeah, ũcemanie na comment ta ĩyo, mũthuri mũgima akiuga atĩrĩrĩ, atĩ we ona angĩohwo nĩ ũndũ wa gũkoma na mũirĩtu ta ũcio, he wouldn't feel bad. Wandirikania rĩrĩ, kwĩna tũirĩtu tũinaga TikTok twĩrĩ, tũ sister, kamwe ke inaitwa junior secondary na kau kangĩ ke high school. And ũngĩthiĩ kĩrĩa TikTok account-inĩ ya mamu wao ũthome comment icio rĩ, you would be so shocked. Arũme kũu makĩũrania atĩrĩrĩ, ati mlisema nini ya nini ya pedophile ni miaka ngapi? Tanjĩra ũgacoka I ũgakora know mũndũ they are ũcio nĩwe joking, ũkũhikĩtie. but why would you go to that There's no jokes when it extent? comes tuona anything kĩrĩa, you see, anything that is sexual. Okay, in their mind maugaga ũguo atĩrĩrĩ, makĩciria o magĩciria o maugaga ũguo makiuga atĩrĩrĩ, ah, akĩrĩ o Nĩ kwandĩka, ii akĩrĩ o kwandĩka ndĩrandĩka. Ndonete ũngĩ akiuga atĩrĩrĩ, ena mwana wa, I think mwana ũcio ena mĩaka, ndigwĩciria nĩ akinyĩte 13, akiuga atĩ gaka kaigagĩrĩra mani, but he was arrested because it is no andĩke maũndũ mamwe out of kĩrĩa, out of we ũrenda gũtũkenia, but no ndakwĩra, there's no jokes when it comes to indo ta icio, because ona mũndũ ta ũcio ũrĩa arauga atĩrĩrĩ, atĩ mũroria atĩ kĩrĩa, atĩ kĩoho kĩa pedophile nĩ mĩaka ĩigana, mũndũ ta ũcio ta njĩra gĩcemania na mwana ũcio Dubai-inĩ, what will he do? Because one, ndaronekana. Definitely nĩ ekũmũtouch na agerie kũmũ-assault. Secondly, mwana ũcio ndamũĩ. Of course he'll get to a point that nĩ egwĩka ũguo. Yani it's so sad. Like I said, nĩ kũ misuse, tuna misuse to social media, because tell me why account nĩ yakwa ngwaga gwĩ post nĩkĩ, atĩ to rĩu mũtikauge anga ndũ. Ĩĩ, atĩ nĩ ũpostire atĩ atĩ nĩ wamaprovokire. Ĩĩ, atĩ to nĩ wĩkĩrire mbica anga ũhana atĩa. Atĩ rĩu some things, I think really, and then again, the moment I think people, ũrĩa ngwĩraga, people talk whatever they think about you, because That is so unapatanga sad, because mũndũ it's nginya not the truth. Mũndũ ena disability, mũndũ ena disability, ũgakora the things, the comments you get, ukarigwo. But you Did you know, have to say the that? Opinion you have of me is not true. Yes, nĩkĩo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, you see, whatever people think about you, it's what they write about you, tondũ mũndũ ena disability ya kũgũrũ, ũkaigua mũndũ akiuga atĩrĩrĩ, atĩ ũcio ingĩmũnyita nĩ ngamũthiũrũrũkia ta AK47 wenda. Na ũgakora andũ makenete mũno Ĩĩ, kũu kũu. makĩreply kũu comment Na section mũno. Na gũtirĩ andũ oru, unaona ta Facebook mũno, tondũ nĩ ĩkoragwo na haha reaction, ĩyo reaction ya gũtheka. Nona andũ arĩa oru makĩria arĩa wagĩrĩire gũkorwo ũkĩruta page-inĩ yaku, you see the people who react, acio nĩo andũ kĩũndũ kĩũru biũ, tondũ acio nĩo marahũra, ah, mwĩre biũ, eh, simino siwano na mshow, acio nĩo andũ ũru biũ. But if we were to remove everyone and block everyone who reacts, ũngĩka ũngiuga atĩ nĩ kũ remove kila mũndũ ũra react rĩ, Ũkũ-remove nĩ andũ othe. ũkũruta andũ othe. Ũkũruta andũ othe tondũ social nĩ media-inĩ ũgĩkĩrire yaku. kĩndũ funny, nĩ tũthekire hau, nĩ tũreactire na emoji, No, nĩ ndauga gũgĩkuonia atĩrĩrĩ. ũrĩa tũgĩkenire. No, I'm saying the people who comment about funny funny things, eh, weird weird things. Hau nĩ wĩkĩrire mbica ũkerwo anga sijui unakaa, anga umefanya o mũndũ agoka akareact yes, hau agoka kũreact comment. Comment-inĩ ĩyo, agoka gũtheka, acio nĩ andũ agĩrĩirwo gũkorwo ũkĩruta. Haya, mwĩroreri wa Mũthĩgi TV, ngatho cia mwanya nĩ ũnyitanĩri waku na makĩria nĩ ũndũ wa gũtwĩrorera na gũtwĩhokera mathaa maku. Tabarĩra ya ngatho citũ tũkamĩamũkĩra ningĩ kiumia gĩũkĩte arĩ mũthĩ wa juma. Nginyagia hĩndĩ ĩyo, ngwĩra Ngai wa muoyo akwende, akwĩige na akũrathime. Niĩ ngĩatĩka wa mbũi wa njaũ. Na niĩ ngetwo Bill Hanya, gũthiĩ na ngũtige na rĩrĩ, kindness cost you nothing.